Mugunda wa eka 44 gĩcigo-inĩ mbunge kĩa MBEERE ya MUHURO kaunti-inĩ ya EMBU nĩguo thiĩte na mbere na gũtumũra wagagu matũũra-inĩ ma gũkũ, ikundi igĩrĩ ikĩgucanĩria na kũhinyĩrĩria na wao. Kĩmwe gĩa ikundi ici nĩ mũhĩrĩga wa NGOME kĩrĩa kiugĩte mũgũnda ũyũ nĩ igai rĩa maithe mao na megwĩka ũrĩa wothe kũngĩhoteka kũũcokia moko-inĩ mao. Gĩikaro-inĩ merĩga gũthagania ciumia igĩrĩ thiru, ndundu ya athuri kuma mũhĩrĩga ũyũ maugire makambia kũingĩra kiumia gĩũkĩte makĩhinyĩrĩria mũgũnda ũyũ nĩ wao kumana na gũkorwo atĩ marĩ na taitũ yaguo. Ĩndĩ mũrũgamo wao nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ andũ arĩa maikaraga gũkũ na arĩa merumĩte keni na kũhinyĩrĩria matikwenyenyio nĩ mĩkana amu makoretwo magĩikara gũkũ kwa mĩaka kĩhĩri rĩu. Sioni vile mtu anaweza toka Embu, Manyata ama mbele aseme hii linda nimevaa ni yake na anataka security ya kuja kuchukua. Inawezekanaje ikiwa linda ni yako ulinipea unaitisha security ya nini? Si ukuje uchukue linda yako? Sasa waambiwe sisi hatuna kitu ya mtu. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ taũni-inĩ ya Mũkĩma, aikari a mahinyĩrĩirio ti mathikũtana gũkũ matirauma magĩũkĩrĩra atongoria mwene gũthoga ngũĩ ciĩgiĩ wĩgwatĩri wa mũgũnda ũyũ. Kitambulisho yetu imeandikwa Makima, MBEERE South, Embu County, sote tuko Embu. Kama iko mwembu mkubwa kushinda mwembu mwenzake, kama iko mtu wako naye kushinda mwingine, wakuje watuambie. Sisi ni wananchi wa Kenya na ni wa Kenya kama wale wengine, ni watu wa Embu County kama wale wengine, waaje kututisha kutuambia ati wakamba waliuza 20%. MCS Philip Zagi na Jobi Tumomoriti honge cia wathani wa matũũra na bũrũri gũtacukia makinya ma naihenya na gũthatia njama ya gũtumũra njũkanĩrĩro gũkũ, oho makĩhoya mũingĩ wa gũkũ kũheo taitũ nĩguo kũnina ngucanio ya mũgũnda ũyũ. Tunaomba serikali kuu na county government itupatie vyeti za kumiliki ardhi ambao tunaita title deed. Na tunaomba serikali hivi, hiyo siku tafadhali, we plead to the government. It is an opportunity that has provided itself. It is the date for our ADR, for our dialogue. Come, listen to what they have to say. We will be there to listen to what they have to say so that they go home in peace and they leave us in peace. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.